Thutha wa kũhĩtũkio gwa gatiba ya bũrũri mwaka wa 2010, nĩ kwagĩire na mogarũrũku matiganĩte honge-inĩ ngũrani thirikari-inĩ. Mamwe ma mogarũrũku maya mahanĩkire rũhonge-inĩ rwa magoti rũtongoretio nĩ mũcirithania Dr. Willy Mutunga. Rũhonge rũu nĩ rũgeretie kũrehe mogarũrũku harĩ ũtuithania wa macira ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩoneka. Kũrĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2014, Dr. Mutunga nĩ athondekire kamĩtĩ ĩrĩa yaheirwo wĩra wa gũthuthuria ũrĩa macira makoretwo magĩthikĩrĩrio na gũtuithanio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno arĩ mũcirithania Mbogoli Msaga. Mwaka ũmwe na mĩeri ĩigana ũna thutha ũcio, kũrĩ maũndũ matiganĩte mendekithĩtio. Ũmwe wa maũndũ maya nĩ ũhoro wa andũ kũũragwo manyitĩkana na ihĩtia inene. Kũringana na watho wa bũrũri wa Kenya, mũndũ no atuĩrwo kũũragwo angĩnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũũragana, kũgarũra thirikari, kwĩhĩtithio mũgarũ na watho nĩguo atabanie ihĩtia, ũici wa kũhũthĩra hinya kana igeria rĩa kũiya na njĩra ya kũhũthĩra hinya. Watho ugĩte njĩra ĩrĩa mũndũ angĩũragwo nayo angĩnyitĩkana na mahĩtia maya nĩ kũnyongwo. Ona kũhana oro ũguo, mũndũ wa mũthia kũnyongwo gũkũ bũrũri-inĩ anyongirwo mwaka wa 1986. Nĩguo mũndũ anyongwo, no nginya mũtongoria wa bũrũri ekĩre kĩrore nĩguo kĩnyongo gĩtabanio. Arĩa makoretwo makĩnyitĩkana na mahĩtia maya marĩa mangĩtũma manyongwo makoretwo magĩtuĩrwo kĩoho kĩa maisha. Rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ĩno nĩ atĩ andũ manyongagwo rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aga gwĩkĩra kĩrore kwa ihinda. Akĩrugũria rĩendekithia rĩrĩ gatagatĩ ka mangĩ matiganĩte, mũnene wa rũhonge rwa magoti Dr. Mutunga augĩte acirithania mangĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ, kĩhoto no kĩoneke na njĩra hũthũ. And I believe and hope that our judges, magistrates, judicial officers and other actors in the justice chain will implement these guidelines. Dr. Mutunga athiĩte na mbere na kuga atĩ rĩu acirithania matirĩtuaga macira na njĩra ĩtarĩ ya waragania kũringana na ihĩtia rĩrĩa mwĩkũĩrwo atabanĩtie. Sometimes outrightly absurd, disproportionate and inconsistent sentences have been handed down in criminal cases. And this has fueled public perception that the exercise of judicial discretion in sentencing is whimsical exercise by judicial officers. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra rũhonge rwa magoti nĩ rwaruta wĩra waruo na njĩra ya ũtheri, waragania na kĩhoto.